Mweri wa ĩrĩ thikimu-inĩ cia mũcere Mwea nĩ hĩndĩ arĩmi maragetha mũcere wa mũcoka na angĩ nĩ hĩndĩ maraharĩria mĩgũnda makĩhanda mũcere thutha wa kĩmera makiuga thengia wa kũgiywo nĩ ndinoho iria irahithũkĩra mũcere warutwo natharĩ thĩna ũngĩ ũmakũrĩire maitho nĩ wa wagi wa bataraitha. Onakorwo bataraitha thirikari no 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 nĩ ĩgeretie kũhũrana na mathĩna ma bataraitha bado ndĩrĩ ĩroka ndĩrĩ ĩrakinyĩra mũrĩmi ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũmũthĩ store gũtirĩ na mũcere gũtirĩ na, na bataraitha ya SA na gũtirĩ na bataraitha ya TSP kũrĩa kũrĩa ĩrĩa ya subsidy ũndũ mathĩna marĩa mangĩ twacemania namo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo snail kana ndinoho korwo thirikari no ĩhũrane na ndinoho icio icio nĩ ithumbũrĩte mũrĩmi o kuga tu. Nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie arĩmi amwe kũhũthĩra bataraitha ĩrĩa ĩroneka makiuga imwe ciacio nĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ na rĩrĩa mũndũ ahũthĩra nyingĩ iratigwo ĩrerete maĩ-inĩ makiuga ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũrĩmi. Na gĩkũyũ tugaga nĩ twekĩra cumbĩ thĩinĩ wa mũgũnda no athũngũ nao makiuga kwĩna acid nĩ tĩri ũtuĩkaga acidic kana ũgakorwo wĩna alkaline tondũ he level ĩrĩa tũgĩkĩraga kwendekanaga ya pH ya tĩri ndĩgaikũrũke mũno na ndĩkambate mũno tondũ wona yaikũrũka mũno nĩ wathũkia. Amwe ao mahũgũkĩire njĩra cia kĩmerera cia ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũthara mĩmera yao ndĩgatorio nĩ tũtambi na mbaa. Mbere ta rĩu thaa ici kwĩna thĩna ũyũ wa blast ũrĩa ũroka natharĩ-inĩ nyingĩ mũno. Blast nĩ ndũ? Blast nĩ heho ĩno yũkaga mũcere-inĩ mũno mũno kũringana na rĩera ũrĩa rĩhana na ũngĩrora nursery nyingĩ mũno nĩ ci affect ĩtwo mũno. Walter Wasanga nĩ mũrutwo wa mathomo megiĩ ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo agĩthiũrũrũka maĩka-inĩ agĩthomithagia arĩmi njĩra itiganĩte cia ũrĩmi matekũhũthĩra ndawa cia kemiko akiuga thutha wa gũthundũra na kũhĩtũkĩrio ndawa ĩtarĩ na kemiko nĩ rũhonge rwa gũthũrima indo bũrũri-inĩ nĩruo KEBS akoretwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi makĩria hoka nĩ gũcokia hinya tĩri-inĩ ũthũkangĩtio nĩ kemiko. Ĩĩ oka ndonaga tarĩ kamwana kanini oro ũguo, ngarigwo mwanake mwĩthĩ ũyũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ angĩkorwo agĩtwĩra tũkĩmenya. Na ndĩ mũrĩmu kahinda kanene no tondũ nĩ ndĩkĩrĩa mũndũ ahota kũ embrace na kũ adapt technology iria ĩrarehwo nĩ andũ aya ethĩ rĩ, nĩ ndaugire nĩ ngũgeria. Na by the way okire ka mbere twaheirwo for free. Ĩni, ndarigagwo tũtũ ĩ tũngĩruta wĩra ũrĩkũ nĩku mwana ũyũ areci mwanake ũyũ areciria atĩa o tũtũ ndamũragia o gaka njĩkĩre kamwe bombo-inĩ akanjĩra ĩni kamwe bombo ndauga ũkinyone. Gatawa kau nĩ kanini na andũ nĩ marakahũthia ona gũtuĩka karetwo Goliath. Eh, gatawa kau nĩ kega nĩ tondũ ũngĩgatũmĩra kwagĩrĩire kuma kũrinda mbegũ, maĩ macio ũcoke ũmaitĩrĩrie natharĩ, kuma ũtanahanda ũhũre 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 mũgũnda ũcio wega ta mbombo ta inya. Ukweli uliopo ni kwamba udongo ni kama supermarket, iko na kila kitu uko ndani, na labda unapata ni kuna rebalancing, kuna balancing ambayo haifanyiki vizuri. Utapata kuna nitrogen iko nyingi ama iko low, unapata kama phosphorus iko juu ama iko low, vitu kama hivyo. Na ni jinsi gani tunaweza fanya hiyo ikuwe balanced. Oho morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ arĩa mena ũgĩ na tekinoronjĩ ingĩteithia arĩmi amwe mwao nĩ athundũri no matirĩ na ũhoti. Angĩkorwo nĩ anake moke tugerie maũndũ ta macio na mone andũ andũ ta acio me, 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 me professionals maũndũ marĩa mareka ona, ona ningĩ no wega tondũ twateithia nginya tĩri tĩri ũrĩa wĩ gũkũ tondũ tĩri wa gũkũ nĩ warũrire. Arĩmi nĩ ingĩmera ũhoro wĩgiĩ tekinoronjĩ ĩno ĩroka na andũ aya ethĩ rĩ, magerie kũmetĩkĩra ona kũmĩnyita ona kũgeria. Unaweza kuwa na unaweza saidia wakulima kwa jinsi nyingi sana. Sasa ni vizuri kama serikali pia anaweza encourage vijana kwamba tuingieni kwa ukulima, kwa sababu huku kwa ukulima wazee wameshafanya kazi yao, ni sisi sasa tunafaa tufanye kitu, na tutafanyaje hii kitu kama hatujapatiwa nafasi? Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.